Ihinda-inĩ rĩa thikũ 22 President na komanda munene wa mbũtũ cia mbirarũ Ndagĩtarĩ William Ruto egũkorwo aroretwo igũrũ itua-inĩ rĩa kũihũria gĩturwa kĩa munene wa mbũtũ cia mbirarũ thutha wa mũthuri ũrĩa mũthomu mũno gũikarĩra gĩturwa gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ General Ndagĩtarĩ Robert Kariuki Kĩbochi ũrĩa wamũrirwo tarĩki 4 mweri wa ĩtano mwaka wa 2022 gũkinyia mĩaka ya gũthiĩ ritaya ona gũtuĩka atigĩtie mwaka ũmwe arĩkie itĩna rĩake. I am profoundly honored for this opportunity to lead the finest men and women of the Kenya Defence Forces. And this is a duty that I commit to undertake diligently. Kũringana na mawatho na mĩtaratara ya ituĩka ĩrĩa yakundĩkĩirwo rũhonge rwa mbirarũ nĩ mũtongoria wa Arua wa gatatũ General Daudi Chepkonga Tonje, mĩaka 23 mĩhĩtũku abitha wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kwa mbirarũ agĩrĩire gũtiga wĩra akinya mĩaka ya ritaya ĩrĩa nĩ 62 kana arĩkia itĩna rĩa mĩaka 4. General Mulinga alifanya kazi kama mkubwa wa jeshi kwa miaka 14. General Mohamed akafanya kwa miaka 11. Basi alafu mimi nikashika. Nikawa watatu. Nyuma yangu ni wao vijana wote ambao baada ya mimi vijana wakaanza kuingia. So niliona kwamba nikikaa labda wanaweza kufanya makosa nikae kama hao wazee wengi watatoka hapa katikati. Agĩkinyia mĩaka ya ritaya atarĩkĩtie itĩna rĩake rĩa ũtungata, mĩaka ya ritaya nĩyo ĩroragwo. Ndagĩtarĩ Kĩbochi ũrĩa ũtungatĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 arakinyia mĩaka 64 ya gũciarwo mwaka ũyũ, noguo nĩ kuga atĩ agĩrĩire gũkũnja kĩbarĩ tarĩki 15 mweri ũkĩte maũndũ mangĩaga gũcenjia. Kũringana na mawatho ma General Tonje marĩa mahũthĩrĩtwo gũtabania ituĩka rũhonge-inĩ rwa mbirarũ maita 5, ũrũgamĩrĩri wa mbirarũ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ mũthiũrũrũkano wa honge ciothe ithatũ cia ũtungata ũyũ rwa thĩ nyũmũ rũrĩa hĩndĩ ya mambura ma mbirarũ rwĩkĩraga nguo ndune, rwa rĩera-inĩ rũrĩa rwĩkĩraga nguo cia rangi wa matu na rwa maĩ-inĩ rũrĩa rwĩkĩraga nguo cia rangi mwerũ. Kĩbochi aumĩte rũhonge-inĩ rwa thĩ nyũmũ na aiyũkirie matamu ma wathani kuma kũrĩ Samson Mwathethe ũrĩa warĩ wa rũhonge rwa maĩ-inĩ, noguo nĩ kuga atĩ rungu rwa ũndũire ũyũ mũnene ũkĩte wa mbirarũ agĩrĩire kuma rũhonge rwa rĩera-inĩ. Ũmwe wa arĩa marĩ mũhari-inĩ wa kũnengererio ũtongoria wa mbirarũ rũhonge-inĩ rwa rĩera-inĩ nĩ mũnini wa mũnene wa mbirarũ Lieutenant General Francis Ogolla. Ogolla ni umwe wa andũ arĩa ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati erire igoti itũgĩru cira-inĩ wa gũtetia moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president atĩ maumĩte kanjũ-inĩ ya ũtarani wa ũgitĩri na mamũthing'agĩrĩria athoge moimĩrĩra ma gĩthurano nĩguo President Ruto aimwo ũhotani. Ũrĩa ũngĩ ũrĩ ithabu-inĩ rĩrĩ ni Lieutenant General Mohamed Badi ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtungata wa Nairobi. Nguruhano cia ũteti wa gĩthurano kĩhĩtũku aingĩ marona ta cingĩritũhĩria ayerĩ mathabu ma gũtongoria mbirarũ ona gũtuĩka mĩcemanio ya kũmaiguithania na president nĩ tabanĩtio ĩgĩtongorio nĩ maabitha gĩkĩro kĩa igũrũ mbirarũ-inĩ, kwa sababu atatumia ujuzi na mbinu mbalimbali. No angĩkorwo no nginya mũnene wa mbirarũ aume rũhonge rwa rĩera-inĩ, ndurume nĩyerekeirio kũrĩ atongoria ngĩa rũhonge rũrũ arĩa nĩ Major General John Mugaravai Omenda, komanda wa mbũtũ cia rĩera-inĩ, na Major General Fatuma Ahmed, mũrũgamĩrĩri wa University ya ũrutani wa mbirarũ. No ũritũ ũrĩa ũrĩ ho, aya erĩ nĩ atongoria a njata igĩrĩ. General nĩ wa njata 4 na matingĩrũgio ngathĩ ya njata 3 ya Lieutenant General. Ũguo nĩ kuga atĩ no nginya mahinda mambe magũrwo nĩguo mambatĩrio ngathĩ ona angĩkorwo nĩ na mũthenya ũmwe tu nĩguo matongorie rũhonge rwa mbirarũ. Angĩkorwo president ndarĩ na ihenya rĩa gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa mbirarũ, arĩ na ũhoti wa kuongerera itĩna rĩa General Robert Kĩbochi tũrĩa President Mwai Kĩbakĩ ekire na General Waweru wa Karangi, nake President Uhuru Kenyatta agĩcokera na General Samson Mwathethe.
Kanjũ ya ũrangĩri ĩrĩa ĩtongoragio nĩ minista wa ũrangĩri na yũmbĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrangĩri, mũnene wa mbirarũ na arũgamĩrĩri a honge ciothe ithatũ cia ũtungata ũyũ icemanagia maita merĩ o mwaka mweri-inĩ wa gatatũ na wa kenda, na nĩyo ĩtaraga president igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kwamũrwo ta mũnene wa mbirarũ na arĩa magĩrĩire kwambatĩrio ngathĩ kana gũthamio. Mweri mũhĩtũku kanjũ ĩno ndĩacemanirie ona gũtuĩka president no arute watho ĩcemanie. Athathauria maũndũ ma ũteti maroiga atĩ ona angĩkorwo rũhonge rwa mbirarũ kaingĩ rũtikururagio ũteti-inĩ, ũtongoria waruo nĩ ũndũ ũthingataga kũiganania mathabu ma ũrangĩri na moteti, na he andũ maneherio mathabu-inĩ ma ituĩka rĩrĩ nĩ ũndũ wa ndama ici. Amwe arĩa mekũagĩrwo mainũkire matacamĩte icoka cia njata inya nĩ ndama cia ũteti nĩ Lieutenant General Ken Opande, Lieutenant General Joseph Kasaon na Lieutenant General Levi Mugalu. Na mtiifu kwa rais, amiri jeshi mkuu na jamhuri ya Kenya na katiba ya Kenya. Kũringana na mawatho ma Tonje, General athiaga ritaya na mĩaka 62, Lieutenant General mĩaka 61, Major General mĩaka 59 na Brigadier mĩaka 57 angĩkorwo abitha akinya mĩaka ĩno atambatĩrĩtio ngathĩ. President angĩongerera ihinda rĩa ndagĩtarĩ Kĩbochi na mwaka ũmwe, Lieutenant General Ogolla no kweherio ithabu-inĩ rĩa ũrigithathi wa ũtongoria ũyũ nĩ ũndũ wa mĩaka yake. President no akoragwo na ũhoti wa kũria mũtongoria wa gĩkĩro gĩkĩ atige wĩra nĩguo aheo wĩra ũngĩ ta ũrĩa President Uhuru Kenyatta ekire na ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa mbũtũ cia rĩera-inĩ Major General Geoff Otieno. Na tondũ mawatho ma Tonje matiohete president moko, no amagarare na arorie maitho make kũrĩ honge iria ingĩ cia mbirarũ kũrĩa ũtongoria ũkinyĩtie njata ya kuoya matamu ma ũtongoria wa mbirarũ. Rũhonge rwa mbirarũ cia thĩ nyũmũ rũratongorio nĩ Lieutenant General Peter Mbogo Njirũ ũrĩa warũgamaga thutha wa President Uhuru Kenyatta, na ruo rwa maĩ-inĩ rũratongorio nĩ Major General Jimson Mutai, ona gũtuĩka no nginya onake ambe ambatĩrio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Lieutenant General angĩkorwo nĩ ekũingĩra mathabu-inĩ ma kũrigithatha General Robert Kĩbochi. Honge cia maĩ-inĩ na rĩera-inĩ no citongorio nĩ maabitha a njata igĩrĩ, no rwa thĩ nyũmũ rũtongoragio nĩ abitha wa njata ithatũ. Gũtekũmakania ũrĩa mũtaratara wa ituĩka rũhonge-inĩ rwa mbirarũ ũkarĩkĩrĩra, anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgitĩri marathing'ĩrĩria komanda mũnene wa mbũtũ cia mbirarũ President William Ruto atigĩrĩre atĩ mũthia-inĩ rũhonge rũrũ rũtinate mbica no tũgĩru waruo gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.